Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, mũnene wa borithi Douglas Kanja akĩũrio ciũria nditũ cia gĩtũmi gĩa kuongerereka kwa andũ kũnyitwo mĩgwate bũrũri-inĩ rungu rwa wathani wake, gũgĩkũĩrwo ciĩko ici itabanagio nĩ maobitha a borithi. Why does it have to take this long? And like even that, the guy, the serial killer, I'm sure it's now about what, 3 months or 4? Is it, doesn't even worry you when IG? If indeed this individual was picked up by agents of government or criminal groups, then there must be a report so that we must eliminate the link between criminals who are now working undercover, undermining security of the people of Kenya. Acoketie ciũria ici agĩtetera maobitha a borithi, akiuga tio manyitaga mũingĩ mĩgwate ta ũrĩa kwĩrĩkanĩte, amu rĩrĩa mũndũ abĩtia wao ũkoragwo gũikia mũndũ ngono makĩbũthĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya watho mũthenya barigici. Ours is to arrest in broad daylight. Police don't kidnap anybody. No, we arrest and take to the court. If there is any report of kidnapping that is made to the police have a duty and a responsibility to investigate. Kũringana na Kanja, andũ 57 nĩo marakurubanio na ciĩko cia kũnyitwo mĩgwate, 22 marĩkĩtie kuoneka marĩ muoyo, 29 matiũĩo kũrĩa marĩ na 6 nĩ makuĩte. Akiuga macira maya mothe ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. That body that was found was a human being, just like any other person. We also want to know what happened, the reason why that particular person was killed, tortured, body mutilated, thrown in a lake, a nearby lake. To believe that maybe a policeman has also been arrested, maybe because of abduction. The motives are varying. If I can start with Siaya, a year ago, this was purely robbery. Yes. This was purely robbery. What about Rita Mweni? Rita Mweni, this person lured him for several weeks. The police can be able to investigate the criminal part of it. The criminal part of it. We are even going to get those who commit these crimes. No ona gũkĩrĩ ũguo, mũnene wa borithi marĩ na rũbonge rwa ũthuthuria wa ciĩko cia wĩkinaĩ monekete kũmaĩrĩria barĩ gũtarĩria itũmi cia wongerereku wa ikuũ cia atumia bũrũri-inĩ, akiuga kũringana na riboti ciao athuri arĩa makuĩte nĩo aingĩ ona gũkĩra atumia. Most of the reported cases of femicide, which are basically either murder or homicide. We have our investigations have been successful up to the rate of about 92%. Those are the records, because we have actually gotten a majority of those who have committed those heinous crimes. Mĩeri ĩna kuma kwanjie kwanĩrĩrwo wongerereku wa ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate, rũbonge rwa borithi nĩ rwĩyeberanĩtie na ciĩko ici rũkiuga andũ 57 arĩa morĩte kumana na ciĩko cia kũnyitwo mĩgwate, maobitha a borithi nĩ mareka ũthuthuria mbaranginyo nĩguo kũmenya gĩtũmi gĩa ciĩko ici gũthiĩ na mbere na kũbanĩka. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.